Orere ciama cia kiuteti irathie na mbere na meharĩrĩria magutabania ithurano cia wamũrani. Mbeũ njĩthĩ mwena wa Kandara nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio makeyumĩria na namba nene hĩndĩ ĩyo nĩguo gũtigithũkania ngano na thawani. Nominations cia Jubilee cirĩ hakuhĩ mũno na gĩkĩama gitũ kĩa Jubilee tũngĩenda ĩrore andũ ethĩ mũno. Ũtongoria mwerũ, ũtongoria ũtarĩ wanakoroku. Ucio noguo ũngĩteithia andũ a gũkũ Kandara. Ũndũ ũcio ngĩndingĩ wa mũthia nĩ atĩ nominations cioka jeshi ĩno yothe ũrona gũkũ ndingĩmoria makoimĩra nĩgetha tũthiĩ tu nominate PK nĩgetha atuĩke mũhiũria bendera ya Jubilee. Na kuona namba nene ya mbeũ njĩthĩ matiyumagĩria hĩndĩ ya ithurano, rĩu mathako nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩrahũthĩka harĩ kũmahinyĩrĩria na kũmonia bata wa kũnyita itemi ithurano-inĩ, kũrĩa rĩu mbeũ njĩthĩ maugĩte nĩ makeyumĩria nĩguo macagũre atongoria makwenda. Muoroto wa mathako maya nĩ gwĩta mbeũ njĩthĩ moke meyumĩrie merwo bata wa nominate, bata wa nomination. Nĩ twageria kũmera mũthenya wa nomination makeyumĩria tondu kwaria mabeo nini hĩndĩ ya nomination matiyumĩragia, no round ĩno no tũmathaitha magerie kwĩyumĩria. Mbeũ njĩthĩ matikende gũikara mũciĩ tondu tũngĩaga gũcagũrana tũgakora ũrĩa tũtarenda nĩwe agathi na tũkadepend gũthiĩ twĩ handũ horu, koguo mbeũ njĩthĩ nĩ tumĩre tũrĩ othe. Peter Kinyanjui nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩ akomithĩtie gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga gũtharĩkĩrwo, haha akĩhinyĩrĩria bata wa mũingĩ na atongoria kũrũmia thayũ hĩndĩ ĩno ya ithurano, na thutha wa ithurano mĩrũ ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Gaichanjiru. Ndĩ maya twerekeire ũhoro wĩgiĩ siasa, no nyende tũkorwo tũrĩ na siasa cia thayũ thĩinĩ wa constituency level up to the national level. Andũ acio maratũmwo gũthiĩ gũikia mahiga rĩrĩa twathiĩ tukona kũrĩa Rift Valley andũ makĩhũra na mahiga, icio nĩ siasa ciahĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Gĩtũmi nĩ tondũ ũhoro wa gũthiĩ mũkona mũtongoria mũkamahũra na mahiga, ũndũ ũcio wahĩtũkio nĩ ihinda tene na nĩ twoimire kũu. Ithurano ici cia wamũrani cia ciama itiganĩte ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtabanio mweri-inĩ ũyũ wa kana. Ngĩribotera Kameme TV, Rachel Wanjiru wa Bũrũri.